Wega. Acokire kũruma thirikari mũno. Na Saimo akĩwaroko kũmũnyanya. Augire atĩ ciakinyire handũ ĩ acineanaga na thumuni. Ciehere atĩ icio ingĩ rĩ he andũ aumire ona wanwĩ tondũ nĩ mũgũnda wa gũkombora agĩcitiga mũgũnda na ndarĩ acoka. Ũru no gũkua ngoro. Tũheana tũgacoka o kuo. Tũgeretie maũndũ maingĩ mũno. Nĩ twanaiga mburoira kũrĩa mĩhang'o. Ndũigua some of the pioneers around there. Twanjirie nĩ mũthuri wĩtagwo Gacerũ ithe wa Wini. Mburoira nacio nĩ tufanyaga ile kitu. Yes. Waigaga mburoira ũkaiga mburoira ũkaiga mburoira. O rĩrĩ watua gũcithĩnja rĩ ũkĩigua nĩ ciaburandire thoko. Wacia Sanford ũkerwo ai hizo labda ufanye 200. Wa imagine 200. Na ikũrĩrĩire peleti wega. Kana ũkaigua ahũrĩrwo gathimũ. Ũkerwo nĩ ciambire kũmama ngũkũ ta igana atĩ ihahũrirwo nĩ nduthi. I don't like those things. I'm not discouraging anyone. Ũru no gũkua ngoro. Ũru no gũkua ngoro. You keep trying. Watiga kũu na nĩ icio ciararaga ikĩrĩa. Ciraraga ikĩrĩa mburoira. Ciakĩrĩrio nginya tawa. Irĩo ũtukũ na mũthenya. Na mũthenya. Ũiguaga kũu. Nĩ kũnora. Twaciana nyina wa Gakenia. Rĩmwe nĩ ciarehaga. No nacio ciatua gũkinyĩra. Ikũgĩra nginya indo kĩrĩa wathũkũmĩte tene. Wacigĩte wa Kenia Gacerũ wa Kainda wa Maiko. Ino twarĩ squad ya gũcithĩnja. Yes. Wa Maina. Wakora andũ taũni. O mũndũ ena G-touring ĩna mũrigo wa ngũkũ thutha maretha thoko othe. Kaigua twarai millennium nĩ aroya na 180. Mũgathiĩ. Rĩu ona wekaga atĩrĩrĩ ndwĩ mburoira nayo ndĩngĩrara wathĩnja. Wathiaga rĩu ũkera andũ acio a cipũ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩna freezer nene rĩ agũikĩrie kũu agakũrĩha enda. Ũtarĩkĩinũka nacio. Ĩthĩnjirwo nĩ ĩthĩnjirwo. Yes. Ũrĩmi naguo nĩ wendaga structure ũkamba weka heavy research. No ũkahũthĩra kĩndũ gĩtagwo expatriate. Aya marehagwo nĩ wahianyũ kayũ gakĩ? Kayũ ka mũrĩmi. Yes. Ti waigua atĩ gari kĩrahe andũ mbeca. We kuo. Ka macio mothe rĩera rĩgagũkararia. Yes. Yes. No kwĩyũmia. Kana ona ũkahanda ũguo wothe. O mũndũ ũrĩa ũkũroragĩra mũgũnda rĩ agakũrokeria thimũ na ndiũĩ nĩkĩ marokeria mũndũ thimũ rũcinĩ. Magakwĩra kũndũ kũu nĩ kũhũthĩre kũraĩ na ici 50. Mũndũ wa Ngai tũrĩagethere. Atĩ kĩ? Tũrĩagethere mũndũ wa Ngai. No. Itũngũrũ ciothe cia ĩka ici igĩrĩ rĩ ndĩraigua kũrarĩ karori ka mbono. Na nĩ ciyagwo rĩ o rĩrĩa watĩrĩrio ũkerwo atĩrĩrĩ mũnene rĩu no tũcigethe ũkauga ĩĩ nĩ tũcigethe next week. Ciyagwo ũtukũ. Ũrarĩ ũkagetha Monday rĩ. Yes. Ũtukũ wa Saturday kana wa Sunday rĩ. Yes. Unaoshwa. Wakwa kũndũ kũu nĩ kuma na combine harvester. But people are bad. No, people are merciless. Mũrata wakwa nake waigĩte mbũri. Akombora mũgũnda na agaka nginya mbũri cia gwakĩrwo. Rĩu akandĩka mũndũ wa gũcirĩithagia. Rĩrĩa ciakinyire 120 rĩ akiuga aeterere ikinye kĩndũ 150 nĩguo anjie kĩ? Anjie kwendia. Gũcineana. Ciakinya 120 rĩ mũrĩithi auma nacio rũcinĩ rĩ ona ũmũthĩ ũyũ ndarĩ onekana. Cia Djibouti. Agĩkorwo athiaga na magũrũ. Nĩ gũtuĩka nĩ onirwo akĩra rũĩ harĩa rũtarĩ rũihũru. Ĩĩ. Akĩrĩra. Kayandĩkĩte bandi. Na nĩ mũndũ warĩ very patient. Ĩ mũndũ ũrarera mbũri nginya igakinya hau rĩ, he was doing his business. Bandi wake. Ĩĩ. Ahũrire rũru ruothe. Akĩamba akĩmaka kĩruo ka mũndũ ũcio nĩanyitirwo mĩgwate. Ĩĩ. No akarigwo mbũri itironeka na mũcirĩithia ndareka atĩa. Ndaroneka. Maragĩkuire ũhiũ na marakua mũrĩithia. Etha ona makinya gũgatuĩka nĩ kuonirwo mũndũ na rũru rwake Rwa mbũri. Ĩĩ. Aunĩrĩire. Yes. No, farming can disappoint you or make you very rich. Ĩĩ. Especially small scale. Eh, no mwaka ũhũthĩre a lot of expatriates. Ĩĩ. Yes. A lot. Ĩ, ũcio wa mbũri nake nĩonire. Atĩ akanyĩra ciaga. Ĩĩ. Ciaga what are they called? The goat pens. Ciugũ cia mbũri. Yes. Ehe. Akanyĩra rũcinĩ. Ĩĩ. Athire nginya na ngui ciake igĩrĩ cia German Shepherd. Tondũ nĩwe ciakĩũĩ gũkĩra mwe. Gũkĩra mwene. Aire mbũri na security yake. Aire assets na interior. Gũtirĩ itathekwo. Okay. Okay. Wa witũ kũu witũ mĩhang'o. He andũ akomborete arererwo ngũrũwe. Ĩĩ. Oka akora gũtirĩ ngũrũwe ona ĩmwe rĩ. Ĩĩ. Airwo narrative atĩ harĩa ituĩrĩire rĩ, Ĩĩ. cithire ithiĩte rũ. Rũĩ. Ĩĩ. Atĩ ciathi na rũĩ. Karĩ ta iria cia kĩrĩkanĩro. Akĩrwo atĩ ciathiĩ rũĩ ituĩkaga ngũrũwe cia rũ. Cia rũĩ. Rũĩ. Nĩ thaa 9:41.